Amũkĩra ngeithi hwaĩ-inĩ ũyũ wa tarĩki 22 mweri wa 7 mwaka wa 2024. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩ thayũ wĩ harĩa hothe ũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro matũũra-inĩ, nĩ maingĩ mũno ngũkorwo ngĩkũmenyithia kahinda gatarĩ kũraya, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie: Kĩama kĩa mawakiri kuga nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ kũregana na igoti rĩa ũramati wa barabara rĩrĩa thirikari yagathĩkire rĩtahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Aikari a Kamahuha maragwa kũrũrũngana kũrĩrĩra kĩhoto gĩa kahĩĩ ga kĩrathi gĩa kanana karĩa karahahamirwo nĩ mwanake itũũra-inĩ rĩu thutha wa gũkagonia na ndawa cia toro. No ti kĩndũ gĩothe muona rĩ mũkaanguka nayo. Thomaga instructions before wĩke ũndũ. Na andũ arĩa othe maretharire na nduramu cia thumu wa sodium cyanide thutha wa rori ĩmwe kũgwa mwena wa Kabembe Rironi Limuru kũrio macokie amu nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, kĩama kĩa mawakiri kĩa LSK nĩ kĩũrĩtie thirikari ĩteanĩrie igoti rĩa ũramati wa barabara rĩrĩa ĩrĩga kuongerera kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao. Kĩama gĩkĩ kiugĩte watho ũyũ ndwahĩtũkirio mbunge-inĩ kũringana na gatiba na oho mũingĩ ndwakuruhanirio itua-inĩ rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩheana mũkana wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho angĩkorwo thirikari ndĩgũteanĩria watho ũyũ. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA nĩ rwĩrĩga kũgũithia thogora wa maguta, itua rĩa kwambatĩria igoti rĩa ũramati wa barabara na ciringi 7 kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 nĩ rĩrarakĩte mũingĩ na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte. Rĩu kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩrutĩra thirikari mũkana wa gũkinyũkia makinya ma kĩwatho angĩkorwo ndĩgũteanĩria watho ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao, kĩama gĩkĩ kiugĩte itua rĩa kuongerera igoti rĩrĩ kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 nĩ rĩrarĩana na kĩĩranĩro kĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa ũkui na barabara Kipchumba Murkomen ũrĩa werĩire Akenya igoti rĩrĩ rĩtikuongererwo angĩkorwo nĩ rĩkũhatĩrĩria mũingĩ makĩria. Oho itua rĩrĩ rĩtirĩ na wendi mwega kũrĩ Akenya na nĩ mũgarũ na watho kuona nĩ rĩragĩra kĩene mĩthingi ya waragania nĩ kwaga gũkuruhania mawoni ma mũingĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gatiba. Ndũmĩrĩri yao no yugĩte kĩwatho mawatho o mothe mabatiĩ kũgathĩkwo kana mateanĩrio kũhĩtũkĩra mbunge ya bũrũri na kuona igoti rĩrĩ rĩtiahĩtũkĩire mbunge nĩ mũgarũ na watho. Igoti rĩrĩ rĩtiahĩtũkĩire mũtaratara wa gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari kũringana na watho wa ũramati wa barabara, na ona angĩkorwo nĩ rĩacabithirio, gũtirĩ ũndũ ũronania nĩ wahĩtũkirio mbunge-inĩ ya bũrũri. Na rĩu nĩ ũndũ wa itũmi ici, LSK ĩrenda igoti rĩrĩ rĩrĩa nĩ mũgarũ na watho rĩteanĩrio, na kwaga ũguo makinyũkie makinya ma gũtigĩrĩra thirikari ndĩragarara watho na gatiba. Na tũgĩtigana na icio, gatagatĩ ka nduramu 24 cia cyanide sodium iria nĩ thumu kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, iria andũ marakuire matekũmenya nĩ thumu thutha wa rori ĩrĩa ĩrakuĩte thumu ũyũ kũgwa itũũra-inĩ rĩa Kabembe Rironi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nginyanagia na rĩu nduramu 8 nĩcio irĩkĩtie gũcokio nĩ andũ arĩa maracikuĩte. Mũnini wa County Commissioner wa Limuru Charles Mukere augĩte ũyũ nĩ thumu mũũru kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ na kũrĩ na hahũ amu kũrĩ matatũ cia ũkuui wa mũingĩ ciakuire thumu ũyũ cierekeire rũgũrũ rwa bũrũri. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũthenya wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku nĩguo rori yakuĩte thumu mũthemba wa sodium cyanide yagũire itũũra-inĩ rĩa Kabembe Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu na o ta mũtugo andũ magĩthiĩ gũtharana nduramu cia thumu ũyũ matekũmenya nĩ thumu mũrũrũ harĩ o. Na thutha wa kwanĩrĩrwo nduramu icio ciarĩ na thumu ũgwati kũrĩ mũingĩ mũndũ angĩhuhia kana ahutanie naguo. Rĩu amwe a arĩa makuĩte nĩ mambĩrĩirie gũcokia kũrĩa nginyanagia na rĩu Nduramu 8 gatagatĩ ka 24 nĩcio icoketio. So far we have recovered 8 out of 24, but we are told that some were carried away. People saw matatus and other vehicles loading and taking them towards Rift Valley. Some might be in Kiambu, but some might be beyond Kiambu. Munyinyi wa County Commissioner wa Limuru Charles Mukere augite thumu ucio waya gukorwo umite nja wa Kiambu kuona kuri andu makuire na matatu makierekera ruguru rwa bururi aria makuire makiurio macokie. We are appealing to people who have seen them elsewhere, not necessarily in Kiambu, to be able to alert any government officials who are around there so that we can be able to recover them. The owners are coming, they have told us they are coming, they are also carrying along antidotes for this poison so they can be able to give to any villagers who have been affected. We have appealed to our head teachers in all the schools around to be able to talk to the pupils, especially the day scholars, to tell them whether they have seen any in their homesteads. Na Gen Z nĩ tũramenya bũrũri witũ ti mwega gũtirĩ mawĩra no ti kĩndũ gĩothe muona rĩ mũkanguka nayo. Thomaga instructions before wĩke ũndũ. Atĩ tondũ ngari nĩ yagwa bara rĩ atĩ ũgateng'era ũtekwamba kũmenya nĩkĩ wathiĩ gũkora, tondũ nĩ mekĩte ũru mũno tondũ wa rĩrĩ hii ni kitu dangerous. Kila pahali tunajulikana atĩ watoto wetu wamegusa kitu dangerous. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte mwene thumu ũcio abatiĩ gũkuithio mũrigo wa ũgwati kana mũtino ũngĩcũngĩrĩrio nĩguo kũrĩ mũingĩ. Mwene gũkua mũrigo ũcio kana ene mũrigo ũcio maũndũ marĩa mangĩcoka moimĩre thutha-inĩ marĩa megũkorwo magĩtũma mũingĩ ũkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ mũikarĩre nĩ tũkũhoya gũtikagĩe gĩkuũ no maũndũ mau ona mangĩkorwo nĩ makuonekana thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka 2 o ũrĩa gũthiaga thĩ ng'ima arĩa ene mĩrigo ĩyo no nginyagia makuithio mũrigo nao. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ akũmithĩtie rũhonge rwa ũkui akiuga korwo watho nĩ warũmĩrĩirwo maũndũ marĩa maumĩrire rori ĩyo yagwa nĩ mangĩethemirwo. Maita maingĩ no njugire kĩrĩa gĩtũmaga tũthĩnĩke nĩ maũndũ ta maya tondũ nĩ twaregire maita gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra watho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ ahĩtia ndatwarithagio nginya mũico nĩgetha akue mũrigo wake na mũtharaba wake. Wamatangi nĩ orĩtie andũ arĩa mangĩkorwo makuire thumu ũcio macokie na nĩ maranyitanĩra na rũhonge rwa ũgitĩri gũtigĩrĩra andũ matirĩ ũgwati-inĩ. Mũndũ ndagetigĩre atĩ nĩ ũkũnyitwo, ndũkũnyitwo na tũtiraria ũhoro ũyũ atĩ nĩgetha tũcarie thumu ũcio atĩ tondũ wĩna goro kana nĩ mbeca nyingĩ ciho nĩ ũndũ wa maica ma raia na andũ aitũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Na rĩu tũgĩthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ĩyo marĩ na hahũ nĩ kuongerereka kwa mbĩa iria ikoretwo igĩthũkangia mũcere. Matongoretio nĩ Moses Gacoki kuma section ya Thiba harĩ kiro 20 cia mbegũ cia mũcere iria araitĩte natharĩ-inĩ, nuthu yacio nĩ ithũkangĩtio nĩ mbĩa, makiuga ũthũkangia ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria gũcoka thĩ kwa magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ kuona arĩmi matirĩ na mũcere wa kũigana wa kũhanda. Nĩ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria ũrĩa mbĩa ici ingĩkorwo ikĩninwo. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere section ya Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ arĩmi merutanĩirie kũhanda mũcere marĩ na mwĩhoko wa magetha ma igũrũ, ĩndĩ mwĩhoko ũyũ nĩ ũthingithĩtio nĩ mbĩa iria iragagia arĩmi aya. Moses Gacoki nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa maratara hathara nene thutha wa mbegũ cia mũcere kiro 20 iria araitĩte natharĩ-inĩ, nuthu yacio nĩ thũkangie nĩ mbĩa. Mbĩa ici ciambĩrĩirie rĩrĩa twacokirie mũcere off season na nĩo ciaingĩhire igĩciarana ũrĩa ikoretwo iciaranĩte na rĩti ĩrĩa tũtarĩ tuona na ikarehe athara nyingĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere. Mbĩa ici tũkageria kũroga, tukagura mandathi, tukagura kĩ, tugiuka kugang'ana nacio. No ona twageria atia mbĩa icio kũ maeka macio marĩ ona maĩ rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ twaihe ndawa mbĩa ĩyo ĩkũingĩra harĩa ĩgakunda maĩ. Gacoki augĩte mbĩa ici irambanĩria na mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ ikarĩa na thĩ na mũrĩmi agĩthiĩ kũmunya nĩguo akahande mũgũnda mũcere ũrakorwo ũthũkĩte na ndũngĩhandwo. Irambĩrĩria kũrĩa wanjia gũita mbegũ once waita nursery waruta maĩ nĩcio iranjia kũrĩa mũcere o kinyagia ũgakinya wiki igĩrĩ ikanjia kũrĩa na rĩti ĩrĩ igũrũ mũno. Arĩmi aya marauga nĩ makũrĩirwo maitho nĩ hathara nene kuona arambanĩria na mbĩa mũcere ũrĩ natharĩ-inĩ na ahanda akagagio nĩ ndinoho na hĩndĩ ĩrĩa akuĩrĩria kũgetha nyoni ikamũcerera. Mathĩna maya ma ndinoho moka nĩ itũnyamarĩtie mũno tondũ mũcere tũrire ta maita merĩ ũkaga kũigana tũkabandaga mĩcere ĩtukanĩte ĩgakorwo mbegũ ĩyo ti njega. Arĩmi aya maugĩte moritũ marĩa maracemania namo mĩgũnda-inĩ nĩ maingĩ na rĩu kĩrĩa maratigwo nakĩo no hathara makiuga kĩmera-inĩ gĩkĩ magetha ma mũcere megũkorwo marĩ ma thĩ. Waita kiro 25 ũgakoraga nĩ irarĩa zaidi ya kiro ikũmi na kĩndũ, koguo nĩ tũrakora ona tũkĩbanda twĩna guoya mũingĩ mũno wa mũcere kwaga kũigana. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũgera ministry ya ũrĩmi kũmatangĩkĩra na ihenya methe ndawa cia kũingata mbĩa ici na kũnina ndinoho. Price ya mũcere haica haice na tũtikagiago mũno abaina ũboro wa kũrĩba kĩrĩa igoti tũgagĩkoragwo tũgĩconsider tondũ kĩo gitũ nĩ kĩingĩ gũkĩra kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa magetha maitũ. Thirikari nĩ ĩkorwo ĩ control mbĩa ici na gũtũhe njĩra nyingĩ wakorwo nĩ ndawa na marute kana mathugunde njĩra nyingĩ cia control mbĩa o hamwe na ndinoho nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma section ya Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na makĩria ma arutwo 40,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũmahotithia gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. Arutwo acio megũkorwo makĩgayana kĩgĩna gĩa ciringi 90 iria ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ waiguithanĩirie na bodi ya NGCDF nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waikara mũciĩ nĩ wagi wa bithi. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta EPRA nĩ rwĩrĩga kũgũithia thogora wa maguta, itua rĩa kwambatĩria igoti rĩa ũramati wa barabara na ciringi 7 kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 nĩ rĩrarakĩte mũingĩ na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte. Rĩu kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩrutĩra thirikari mũkana wa gũkinyũkia makinya ma kĩwatho angĩkorwo ndĩgũteanĩria watho ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kĩama gĩkĩ kiugĩte itua rĩa kuongerera igoti rĩrĩ kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 nĩ rĩrarĩana na Ndũngĩa mũhera nĩ kĩhĩngĩca riboti-inĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. MCAs kuma icigo ngũrani cia bũrũri nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya mũthenya wa ira ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga ciaigana nĩ ciaigana na ndegwĩtĩkĩra bũrũri wagagio nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ arĩa matarenda kuona ũgĩthiĩ na mbere. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, MCAs aya nĩ morĩtie rika rĩa Gen Z rĩrũgamie mĩrũrũngano na ithenya-inĩ rĩu mahe kanya mĩario ya ũiguano nĩguo gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri ndũnahotoma. Mũthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwĩhĩta ndegwĩtĩkĩra bũrũri wagagio rĩngĩ nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrehithania na arũrũngani a rika rĩa Gen Z, rĩu MCAs kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩrĩtie na kũnyita mbaru mũrũgamo ũyũ. Magĩtongorio nĩ MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku, MCA aya nĩ maikĩtie mũgambo wao kũrĩ andũ arĩa marahũrana na ũtongoria wa Ruto, makĩũria arĩa maraigua matiganĩire na ũtongoria ũyũ magokĩra tene mwaka-inĩ wa 2027 na matigĩrĩre nĩ mathura atongoria arĩa marenda, no kwa ihinda rĩrĩ mahe mũtongoria wa bũrũri kanya ga kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa athukĩirwo. It is also critical to repeat that Kenya is a democracy of outstanding and therefore it has no place for criminal and unconstitutional change of government. D, should any Kenyan feel the government wouldn't have properly served them, they will give their scorecard in the 2027 general election. Oho nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ marũgamie mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie ĩrĩ ya thayũ ĩndĩ thutha wa kahinda ĩkĩingĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ na matanya mega na gũcũngĩrĩria ikuũ na wanangi. I want to start first of all by congratulating our Generation Z for making us introspect into the politics of this country. We want to assure them that we have heard them, that all levels of government have heard them. We are listening, we will continue to listen, and we promise that we will work with them going forward. Mwena-inĩ wake Annabel Ndilo na ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio kuma Machakos nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aingĩre thirikari-inĩ kuona ũgĩ wake ũrĩa umanĩte na mĩaka mĩingĩ ĩrĩa akoretwo thirikari-inĩ no ũkorwo ũrĩ wa ũguni mũnene kũrĩ bũrũri. Having come from Ukambani, where Kalonzo hails from, I come from a diplomatic study. Kalonzo, you are a diplomat and we want to call upon you. Please, you are a peaceful leader. Come to the president, talk to him, and please, we are calling upon your wisdom. We, as we hail from Ukambani, we listen to you, and we are calling upon and we are pleading with you, come and talk to the president. Jeremia Karani na ũrĩa nĩ MCA wa Kayole ya gatagatĩ no athiĩte na mbere na kũria akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie thayũ matigaitĩrĩre bũrũri mũtondo-inĩ wa mbara ĩtathiraga akĩheana ngerekano ya mabũrũri marĩa mambĩrĩirie na ũregani ta ũyũ ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ thayũ ndũrĩ wacokereria. Kũmũririkania itũra rĩmwe rĩa Somalia na rais warĩ kũu wetagwo Said Barre. Said Barre andũ manegenire makĩnegena makĩnegena makĩmũruta mamũruta thĩna ũrĩa wonekanire kũu nginya ona ũmũthĩ gũtirĩ kwagĩra. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ mbeũ njĩthĩ merĩgĩrĩirwo gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ magĩtetia gũcokio kwa amwe a arĩa mararĩ ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta ĩrĩa ĩrĩga kũbunjwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi. Nĩ ngatho Muthoni wa Wanjohi nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini twĩna riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku.